niki gitumaga kana giacungireria mundu muthuri na mutumia wake gukorwo matirarikiriria rugendo kugatagati-ini wakorwo na ngui wakorwo na ndiro na wakoragwo ati hindi ciothe mutumia ni aracoka kwao kana akoima kihiko-ini kiria mwikire kuria kanitha-ini na wakoragwo hindi ciothe gukiri na ngui mucenjungwa yaku na ndigetha tumenye ndeto ino thutha wa research nene muno ya miaka ta 10 kana miaka 10 ni turorete tukona we akorwo wi Muikuyu na ni wiui na ndikimwiraga tabarĩra ni ya gwĩtunya nduma tungĩtunya nduma tumenye muno niki kigiragia andu maikare na thayũ ri ni gukorwo undu wa mbere hena undu maithe maitu Gikuyu na Mumbi moigire kana magitwira na moga tugakorwo rwirigo-ini na rwirigo-ini ruu ni rwirigo rwa gukorwo ati aikorwo wewe muthuri nwitaga mutumia waku mutumia no kamwita maundu maria mangi mothe mega tukimetaga no we nduri waracia we ucio ti mutumia waku na ikorwo ndumuracenjie maundu maria marehaga macoka magacungiriria ngui ni nginya na hindi mwagĩa na ciana icio citiramuigua ciana icio cikaraga cikirwaraga homa ciana icio citaruta nginya na mutumia waku aikaraga agicokaga kwao ona wamugira na we ukorwo nduri watwara kindu kuria tondu kimwiraga ona gitunywo mwana ni ikagiria mungu utaracetie ndukagie na thayũ utaracetie ndugakorwo na thayũ gwaku uguo ni kuga atia ucio ni watho na aikorwo wendwikite uguo ni wandikirwo cira na cira ucio hindi iria maithe maitu aria me muoyo na aria mathiite ukiri-ini angikorwo wendwikite uguo mundu aba kuheo grace period ya miaka 3 ina mukagia ciana na mukaria matunda na mukenja muthiru kenja nginya ngwacĩ kuria ngurumo kianda na ũgaikoragwo hindi ciothe ati we uraganyura mutumia waku muthenya na ringi ona ukamuhura no nduri watwara kindu kuria maundu macio nimo number 1 ugurani niguo number 1 utumite micii itu ikorwo itari na thayũ igitunywo mwana ndeikagirio mungu wenda thayũ wenda mucii waku ukorwo wina utari na ndwari utari na mirimu twara indo na ndigetha maundu maku magacĩre magua mwiruri mucera